Mande utire na thina thimu ya mutumia ikiingira anyita akimwira atiriri ne ile tu amaragia githweri na githungu akimwira atiriri na remetanaga baby akimwira babe leo ndikada na kada wira-ini yes kadeo ejira yambire gukira tondu murithia atiriri ni nini bado to discuss nini o akimwira ati si you come ni nini sita come home si ukuja to discuss yes wanyita mwanake ucio ni athukirwo nginya nida atara kinya mucie na mucie ri aririkana ni ari na kamuthako ari na kogati ni mai eka undu athatho rigitie maundu wega na mutumia ni amona ndenda ukatwa eka undu ndenda ukatwarie edi yes ure mwanake ucio njiraga atiriri ejira ona twacokera tucokera goro uyu ejira gukura ihinda riria anathukirwo nida ndani amuthukiire na ni athire ndeinukire no inukire mundu murwaru was a very sick man yes very sick man no anyita na ni akinyire tete ndakinyire no hindio ni athondekete counter attacks ciake ciothe riu ni igireire muthako wake wothe iguru akambiria ku evaluate hara hangituika atiri ni hangiragire na leakage wanyita agethakaga leakage ndona akiriu ri meciria make mothe macokire muthenya wari wa Saturday anyita yes na akĩambĩrĩria rĩu kũbanga akĩnyita mũthako ũcio wake wothe akĩũthĩnja akĩũrora thĩinĩ harĩa hagĩkorwo hena mahĩtia agĩcoka akĩũtuma yes mũthako wake nĩ ũndũ wa gũthondeka counter attack akĩona mũthako wĩ conjo no nĩ akirie akĩĩra atĩrĩrĩ okorwo arokĩra raini ĩyo rĩ nĩ egũcemania na mũndũ ũĩ gũcokia ciũria na kukiruga no anyita ari tiari anjiraga kinyira gwake kindu tha itha twetigetie tondu macio mathaa maria kiumiraga no riu ri mathaa mangi riria ari we gucererwo ni akinya kindu tha thita riu muthenya ucio tondu erirwo pebu kuja mapema kuna kitu tunaweza discuss ari ukirio tene ari ukaikora mutumia ari o hau na ikimugeithia ona makigeithanagia ikimureke ndithambe freshen up nigetha ngiuke yes agikifreshen up wigo ebafu Agekuire akona maeta mabatenya guikara mwaka mugima agekuteithie nguire mundu anjira ndari ona ihinda iraya ta ihinda riu riari ihinda iraihu muno ni acokire akiuma babu akiuma babu ri agikiaria agikora mutumia akimuria kana ni kwamba kuria o akimwira amba unjikirire kaba mundagena nagio uyu muhuru akiamba akiria na ikuria na nduga nigetha ndeto ingiumbuka iria ciumbuke utarite ndungihota kuria akiamba kuria riu ri no ni arageria kumuikia tugo tu maundu nigetha go test the waters guthima nigetha aigue kana ni mukenu kana ti mukenu akaigua gari o hau uguo lukewarm yes ajita agikara ri akiria ana gicoka ikimwe nigetha ndu ndwa kubai time ri akimatondoka tene ri na ndari ari otangirugira gacai agitia cai ajua cai akirugira cai ri agicoka ikimwira riu ri ndikiri haha ukatwike atia twarie akimwira atiriri mutumia akimwira unajua kuna kitu tu imekuwa tu ndani yangu ikinisumbua imekuwa tu inanisumbua na lakini naogopa tu kukuambia juu najua mambo yako haijakaa vizuri sana like ni okay na tijo wewe sema tu niambie baby niambie ni nini akamwambia leo ule sinakumbuka ile kabisa nilikuwa nakwambia kakwendeanga manguo nini UG nakumbuka kuna wakati nilikuwa nakupigia kuna dem fulani ambaye tulipatana tulikuwa tunasoma na yeye na anaendeanga manguo huko sasa ndio nilikwambia ukuja mapema ndio tu discuss hiyo issue derere akamwona goire kaudu kama nani nitetea siretia muno wafisi mundu ucio ri adia drivete he had driven
In the office. Yes, and even when he came home. Yes, the master when he went to the bathroom. Yes, he was very hungry. Yes. Because he had driven. Yes. So, Leule, mwanake ajira in a very, very precarious position. Ate kumatha inyanya. Ndari wira hotire kuruta. Nwanyita? Yes. Nginya nando makimuria. Kwa nini unakaa hivyo, unakaa huko settled? Umechange tu once. No. Yes. Andu ni mamenyaga. Mabirie kumuria. Riu akajira atiriri, ajiraga atiriri. Atumia hera ngwa jingi mahuthagira. No to uingira kule maonera-ini kwa ukopopia. Ona bia kwa tokodaga itito agajagite. Oya akaguikerie wendi wenda Uganda. Ora eriri muthuri warikaria kwa njirire atiriri merigite maikaraga haria Doni home. Yes. Niho maikaraga. Riu magiuka ri moka tauni na mutumia wake. Moka tauni na mutumia wake ri makinya haria nyumba icio Makandara Hamza. Hamza ni twandire ta Hamza. Mutumia akimuria atiriri ati ne amwirite ne thiaga kira he kundu athiaga Uthoni riu on Saturday. Yes. Now it is on a Monday. Wanyita mutumia ri akimuria atiriri mutumia weka undu weka manyitaga akimuria ati we nama Friday no athire muna Uthoni. But the guy had not gone. No, you know. Oh, he went, but no, he did not. But he was in those sides. And his brother released yes. A bit. No. Kira tuma mutumia muria ndamuragia na uru aca amuria kimuria tiriri no iwe oni ahauka ori mwe to ni amenya uri ekire ni amaka ori mwe ekindu kiu kia munyita na etateria we athuri arika riu matire break yako ne lose ndi ciaga kidogo ni materetha riu ri akimurora akimuria tiri urajoria uguo niki riu kugeria kwikira akambia utweka defensive akimuria tiriri riu ri weri okire Saturday ugikia Sunday turari nawe nginya kuratuka nduri urahe uhoro wa Murang'a uhoro Uthoni Alamani very well. Akagwire had this that opportunity. Kata ndo igiri marwarire muno hau. Ukarwara. No ire ngwire. Ngora yaku igacima no gucokia ri thimu. No igua ngoro ni no nginya cokia ri thimu. Ni rega gucokia ri thimu ya skip a bit. Most men uraigua maranyitwo ni heart attack. Ni tigiru kingi. Ni ciuri icio atumia moragia. So mutumia no akurie kiuria by the kindu kana akwire kaundu innocently. Wendari no ndo. Oigua kirete oigua akwira atiriri akirete. Za mutumia wokire kororwo ni mutumia ongi. Anyita. Athi mucii ayuka na kana gake anyita ayuka na kana gake we ataru atumia aria mangiuma na kuria kwanyu wetagwo atia kuria Isamara moke kiria moke guku Juja ugucerera nyina wa Wangari ana ku no amenya ni makuana ni makururania moka riria mokire ri aya ni mokire nginya mageuka nginya na twana wanyita moka na twana muthuri Fortunate we amageithia cokiria kiuma ndui maundu wicera ria tumia ndutira wikare ndu gwicoka wikare hau amageithia we ni uthie mutumia ucio ri twana tukatagate gatwana tou tuokire ri ni hari kana kamwe gaciaritwo ni brother ya muthuri wake wanyita na kuria gicagi kana kamwe yo kanini brother yake egagaciara no matiakihikanitie Oyo wakarire okire ri muthuri acoka hwaini ri akorire nginya ni akahurite mbica kana kwao muri tiriri ndara njiri atiriri we na manduri mwana gicagi muthuri nake ri Fortunate ri kana ni Fortunate ri ni ari no tikau ani Fortunate
no ti kau na ndo atumia no magoko ria ko gicagi edi taru kana kage ciarwo no angathika ri gagitithĩ to kahana kĩome gakũhana kĩome gatigũhana kĩome gaciarĩtwo no angathika rĩu gacoka nyina mbũi akoria kĩome wĩna mandũ rĩ mwana gĩcagi no hĩndĩ ĩyo kĩome rĩ nĩarĩ na mwana nĩarĩ kana no ti kau. You see, na ũndũ mũru mũno hau nĩ kũmenya atĩ atumia kuma na atumia kwanyu gĩcagi arĩa magũkĩte gũcera gwaku, and your heart skip a beat. Yes. And then you are age 40. Yes. And above. And that skip, yes, will never return. ngoro yaku ĩrĩkoragwo ĩrĩ minus 1. Ũkaigua atĩrĩrĩ ini twamutigire aheroreire TV ire TV bathĩ nĩ ĩrĩa aronaga fulani Green wa Mbũgũ ngĩũka kũmwĩta rĩ niĩ ndĩrakoria akirĩte oro ũguo ndĩreciona nĩ toro arĩ tondũ arĩa tiranĩtie wega ũguo no tũmaitho arahingĩte atĩrĩrĩ atarĩ skip. Yes, that skip ĩrĩa werirwo nĩ ũrĩ kana kĩ gĩcagi ngoro ĩgĩka atĩa ĩgĩskip a bit skip na nĩ wĩrĩgĩte ningĩ icagi kwĩkũrwo atĩ ndĩna kaũndũ ndĩrenda twarie ũke tene another skip. Ũguo we in a year or so wĩna ma skip ta 15. Yes. Ngoro yaku ĩgacoka ĩkageria kũhanyũka nĩgetha ĩrikave akĩrĩ tondũ hingũragĩra maĩ mũberethi ũgacoka watuĩka gũtiuma maĩ makambĩrĩria kĩmwe kĩrĩkũ kĩũragaga andũ tondũ rĩu mĩkĩ-inĩ kwaku kwĩna kũndũ kwĩna cikũini thakame ĩrenda ngoro biti thakame ĩrenda kũiyũra gũtauma we mũtumia akiuga atĩ Ngai nĩ mũtigire hagĩthikĩrĩria Mansa Imagata na ona ũngĩmũkora ona mũrora arĩ haraihu ũtagĩkĩmenyire nĩ athiĩte tondũ no gũtheka egũgĩthekete. Mũthĩ ũkĩte nĩ he kaũndũ ndĩrenda twarie ndũrĩ mwana nja akaruta mbica ũkona nĩ ka wangathĩka kana nĩ ka Mbũitũ aka nĩ ũkoĩ amwe ai mwana akĩrĩ mwana wa ng'ania my brother mwana wa my brother ũyũ nĩkĩ rĩu ngũragia nĩkĩ we wĩciragio maũndũ marĩa moru nĩkĩ we hĩndĩ ĩyo thakame ndĩnathiĩ magũrũ harĩa kwambĩte kũrũgamĩra thakame gũtirĩ magũrũ ũkaigua akĩhorire akirirwo hau ũguo baĩ arathikagĩrĩria ũmũka hau arekuĩra atigarithie ndagĩka 27 tũraria ũhoro wa thinacara nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kaĩ ka mũingĩ ningĩtwo Mansa Imo niĩ na ningĩtwo Kata tũkĩhũmũka mathaa ũkĩmenyithio na Panadol Extra rĩu